Ndungu thie na mbere na kungua wega ni undu arite wega. You know, Ndungu is not only my driver, he is a very good brother. Na Ndungu agikwira sa ona we bishop ni sa agikwira ugiwa Ndungu akwira asa bishop ona ndugatirie ukingangana mutigweka. Continue, brothers of compassion. Mr. Mwangi no ririkane wina mburi yakwa urathĩnjire mburi waku andu naneanĩra guoko na niĩ ndathĩnja nĩ ngũneanagira mwina brothers. Tarugamai, brothers of compassion, muthie na mbere na kũnyitĩrĩra. No tũrĩa ndĩramwĩrire mũrĩ o aingĩ no mũgũikũrũka rũĩ nĩgetha amwe matahie na moko na amwe macone, na gũcũna nĩ maconete. Ona rĩu gũtigwo na 300 na no ngũhotana mbara. Muthie na mbere na kũnyitĩrĩra. Nimefurahi sana Elias, mimi nakupenda sana. Adakwĩrire no ngeregwo nĩ thĩ yothe niĩ ngakua nawe to nĩ njũĩ you are a good man. To nĩ ũrĩa mamu wanyu anjĩrire ikara ũguo Elias, na Ngai nĩ akũrũĩrĩire. Ndũgethe Ngai ũngĩ, ikara na ũcio kũrũĩrĩire mbara ciaku. Jaja Ngai akũrathime, ndwanорire tũhũ na ibu na arĩa angĩ. Ngai amũrathime. And I know mwaka ũyũ ũngĩ nĩtũkũhingũra nyũmba ya Mr. Mburu. Mr. Mburu wako wapi? No ũrĩa ũthakarĩte nyũmba ya mũthuri ũcio rĩu nĩ kũgita tũragita nĩguo. Ndakwĩrire ngũmĩaka na wiki cigana 3. Rĩu nĩ kũgita tũragita na nitaifungua Januari. Amen. Nĩndĩmũtwarĩte wega mwaka ũcio wothe. Nĩtũthiĩte wega mwaka ũyũ ũngĩ nginyĩre o hau kana nyongerere. Amen. Nataka tu nisome andiko hili. Ni hata ũngĩndigĩtie nĩgetha maũndũ maya niseme initoke. Hari ũndũ ũngĩ rĩu mũrana ta ndigĩtie tondũ nĩndiganagĩrwo ndio niseme initoke. Amen. Romans chapter 15 verse 13. Romans chapter 15 verse 13. May the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that by the power of the Holy Spirit you may abound in hope. Maana Gikuyu Madagascar. Yes. Elias alikuwa hapa tukiimba. Si mlimuona? Na besha iria mwacokanĩrĩria cash. Mwacokanĩrĩria 48,000. Simjipigie makofi. Mnafikiria hiyo ni pesa kidogo? Giri 48 uguo mwaka haha. Sio ni muhothi wa makanitha mamwe wa mwaka. Ni mugeragia muno andu aya. Ndimuhe bia. Amukira ithiini wa ritwa rĩa Jesu. Amen. Kwa hivyo ikiwa saa 7:30. Osio Elias. Jeure Elias, pigieni makofi. Mkiwa tu hapo, nitangaze ya kwamba tutakuwa na mkesha mkubwa sana wa kurukisha mwaka wa 2024. Tarehe 31 tutakuwa hapa. Na ni vizuri nikwambie mapema. Na nyinyi mwadika na mwaka usio. Nje hakutakuwa na gari, tutaweka viti mpaka kwa gate. Fireworks zimefika. Tutapiga 98 shots. Ndio yake twahurire, tulipiga ngapi? Twahurire 19. This time tumeongeza. Alafu tukihura ito ya 19.
ndaiguire kamwe ga the mark ati ta. Sisi tutapiga 98 shots wake modho. Na sasa tuko na big screen, wale watakuwa ndani, hatutatoka nje, tutaonea wapi? Hapa. Ndugatire kurugia mwaka huko. Siku hiyo ndio ninaachilia neno la kwenda kusettle. It is our year of settling. Hii mwaka ilikuwa ya harvest. Ni wangapi wamepata mavuno mwaka huu? Sasa huu mwaka mwingine ni wa kusettle katika jina la Yesu. Amen. Nataka kusoma maandiko mawili peke yake, niwaachilie mwende mukawe na Krismasi ya baraka. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mwirekererero gya kwa hariwe ni unshakable. Mwire, my faith and my hope in God cannot be shaken. Ndenda kwaria ciugo ici. No gukorwo mwaka uyu twanina matanya maku na maundu mari urendaga mamwe matina kinyanira, no tondu uri o thiini wa Kristo ndukarekie kirigiriro. Kirigiriro gikoragwo na Ngai uria ariwe mwihoko witu. Angikorwo pio ni wetiketie Ngai ndukarekie kirigiriro. Never lose your hope. It never went as you desired, but because you are still in God, continue being hopeful. Do not twara gari 2024 keregerero no kemirehe 2025. Do not thukuma wega 2024 keregerero no kireke othukome 2025. Keregerero ciana cia Ngai mutikarekie keregerero kiria kiri thiini wanyu undu ukonie Ngai ndahiuhaga na ndari acerero okaga ihinda riria riagiriire. Keregerero giaku kirotuma oke ihinda riria riagiriire. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia, akarathima mundu uria eamurire. Manoa niarathimirwo ni Ngai aterigirire, mutumia wa Manonie kiuga ni kwenda kuona mundu ucio wa Ngai. Muraika yuka kimayoro me hamwe na mutumia. Muraika yuka kimayoro me hamwe na mutumia. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia, akarathima mundu uria eamurire. Manoa niarathimirwo ni Ngai aterigirire. Manoa niarathimirwo ni Ngai aterigirire. Kirigiriro kiroreko cemanie na kiria utoire wirire. Hope. Na Biblia yuga atiriri, kirigiriro ni maundu maria matonekaga ta meho no meho. Gwira ka undu duonekaga ta wi mutongu no kirigiriro-ini wi mutongu. Duonekaga ta uri kindu no thiini wa kirigiriro ni uri kindu. No woneke ta utari na fruit no thiini wa kirigiriro wi na fruit. Nie ndirenda muikare na kirigiriro. And I want you to wait upon the Lord. Muretereire andu maramuconora, mureterera arata maramuconora, mureterera family iramuconora. Wait upon the Lord. In 2025 otoria jugire I am double sure guku kwina andu mekumenya kwirigirira Ngai tigute. Praise the name of the Lord. Gurathire kaundu kega kirigiriro giaku kirociara kirio toire wirireirie. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mwenzako tumaini katika Bwana. In the book of Isaiah chapter 40 verse 31. Isaiah chapter 40 verse 31.
But they who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Kieregerero kiroto madoka noge tathoma na gikujoroge no riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru mariumbukaga na mathagu o ta ruigi mahanyukage matekunoga na mathiage na maguru matekuigua tamatari na hinya. Oguo niguo ndirenda mugithie thiguku na mukirugia mwaka mukorwo muhana aria metagirira mwathani marithiaga matekunoga. May you renew your strength. Maundu maria marakunogirie mwaka uyu tigana namo. Kindu kiria kiragutangire mwaka uyu forget about it. Kindu kiria kirathinirie ngoro yaku mwaka uyu forget about it. Renew your hope and strength in the Lord. Urothie 2024 tari munogu, 2025 tari munogu. Urothie 2025 okinyangite na magoro ta uri na hinya. Nie ndikwenda muigire mwaka uyu ungi muri anogu. Allow yourself to be hopeful in the Lord so that as you step in 2025 you go there as a strong person. No you are married. Nirathimiro ni mami wanyu. Riu wewe tayari ona gutuika ndira kuna kindu no ni ukuhe namba yake ndimwikirie kindu aja ndikaikirie mami wanyu kindu ndauga goregetha aigue. Praise the name of the Lord. I want you to go in 2025 like no one disturbed your spirit. Your spirit is the force that will carry you in 2025. Ngoro yaku irogia na hinya tondu roho ria wi thiini waku niguo gugutongoria 2025. Wakwira ngoro haha ugutonya kuo mikwite ngoro. Ndenda uthie kuo wina hinya. Ndenda uthie 2025 wina ucamba. Ndenda wire maundu maria mari 2025. I am coming there. Ndenda wire utongoria ukirite mwaka-ini ucio. I am coming there. Ndenda wire ogima wa mwiri uria wi 2025. I am coming there. Ndenda wire itonga iria cieko. I am meeting you in 2025. Ucio niguo witikio uria ndenda mukorwo naguo. That hope in the Lord. Na ngwataniro ya mundu na Ngai ituragio ni kirigiriro kiria uri nakio thiini wake. Ngai angiona ni umwirigireire ni okaga. Murata Ngai ni okaga. Ngai ni okaga kuria gutari na njira. Ukagea njira ngukwira Ngai ni okaga. Ngai ni okaga kuria gutari na njira. Ukagea njira. Murata Ngai ni okaga. Ngai ni okaga kuria gutari na njira. Ukagea njira. Kwira Ngai ni okaga. Ngai ni okaga kuria gutari na njira. Ukagea njira. Njira ithondekagwo ni kirigiriro. Ikarai hau. Nathira mugithie magacera. Kai hau. Turahunjia na inyui. Bwana Yesu atukuzwe.